Eto amurathima mwaka uyu one wega thiini wa ritwa ria Jesu niguo ini riu ri cio ucio uyu aya riu ri na ndu na twana he bata uko na ici ati ni ngurira nginya kainania mutwe ni ngurira kane kamwite yoka ukagiragia tuke ni na kaheo kage kama hau haya Lucy wewe ni twana Tumahadha litare mwetu itoyo mundu ehutagiriria no imagine oyo akwirete babe ni leo na pewa leo mugathie kwa ngothi auma wodi ugaikara hau ugo wetereire witirwo kana atumia kwanyu makaingira makauga ngemicio ithano ugacoka igwa ne mauga ingeici ukauga he ni menda mwana wakwa muno macokera nginya ngemi ukerwo ni twiri twana ne kirathimo riu uthio tutwarire muti uyu ucoke uturugire uyu ucoke riu haha twana tone twiriri baba yako haha aconoke one Ngai ni akuonekanira na no acoke ni mitu ino riu tondu ina tumahatha nawe kamahatha kamwega kanywira haha gikombe na tigani andu mekirire ati ni gia cai ri giki gutari andu ni ukurira githeri mwenda gwitwa mutire mwarira githeri gikombe nginya muthuri uyu wina ngufia ya hoiti ithawa uria nduru warira githeri gikombe na niona ni muthuri wa miaka igana ndumurie wiigwe goko gotire mundu tari warira githeri goko andu othe marugamite atigana onga ciana cia thaici nginya atumia murona athaka mena njuiri thaka na atungu na theru gotire mundu tari wanywira cai mucuri-ini wa birika yao nema no tari wekira githeri sukari no tari womia cabaci na mutu wa ngano wa ngima no na nginya ni muramenya nginya ni muranunga no nie kwe ndarugite cabaci mami itu atari kuo na ngehewa irimu itu ngiruga na maguta ma gukama no ciana ici tu wega ndicigurire nyama ni ke twala mahatha wo gutwarira u atini urwanyona gwake ni nditoka ni urenda njuke Kai unataka kuangusha askofu sababu ya muirore no ake akariboti kau nduke pin tugathie utuko twikirite ngofia cia nduthi tuigere gwake ugo tandu mathi kwa mweri murathimo muno thank you very much wapigieni makofi wonderful where is her tengera na hau thutha tuoyo tuoyo mundu mwa nduthi wewe sawa uka kwerwo we uka riu ni hindi iria thie haria wirambe moko bas riu ni hindi iria ini riu ni hindi iriku ni hindi iyo takewe ngiri yaku ndugecirie ni ndiganĩirwo ke na gĩkĩ nĩ kĩũgĩ kiumĩrĩ na smoke ati na nĩ tuwe smoke icio nĩ cia mana but tunataka tu watoto wetu wafurahi nĩ tuwe tunakunjua haya arukia reflect hiyo ona ningire ndatindania na inyuĩ wega ũũ mathata maya
Umuthi ati murathi kuria ku ona nie ndingirite ati turathi kuria haku ona nie ndingirite o ne hiu wakwa hara ndo ni headquarter ni hara ni headquarter ni kwaja mwisho tiga mweri uyu August ni rucio ni August mweri ni mweri cigana mweri ki wiki ya keri Saturday gakoi mweri cigana ni hidio niguo gatire na cucu all the award ya itu cucu mokaga hau tukaria na makainuka mundu na gatu riria wonaga cucu magicomoka na tumiugo twabagara makoma umite gwakwa nani makahoera mahoyagira kuu he cucu ngi wahoire nginya ndege Jesu ni hindi mbeni arenda kuinuka na nigwatuka giturumbuya na gituheka mutu ko tangi muhe ndege akagamba Nairobi riu ngirigo ngai nginya au ngai ni anyita ngai ari uhoti muingi muno agikona igwa ihoya taririko haya riu ri ketuigwe witawa ata aterusi Jose ureka gugu rigi wika gugu ukuagira ha hara igoti-ini yuyu Tagwo Richard ndi muhonoku thomaga JCM gwa Pastor Sami uyu Sami uyu niki wika riri utarathi kanitha haria ndirarutaga wira ni ndirarugamirio riu ndi kahiga-ini na watwirio na niki kiratumire reke njuge ndiũĩ uyu gate wira ni rucio ati asa uyu ni araria uka negero ati na ndugacambia uri ungi aya ati arekiri atiriri uyu aratũra haria 018 no ni arari matunyani na haria uguo atwana arerwo ni acererwo uguo ni horo wa mamwethere wira muthuri ucineirwo gwatuika ati ni gucererwo ati uracereirwo akiuma nyenini we na arambite kuroka nyenini araruta 018 mwena wa nyama akoo ni mwena wa nyama ni ndakiganira ngumakite haya riu ri ngai agiguteithia korwo ni wokuhiuka na kiheo kio muthi ukihana ta uma wira haya oyai cieri kuja kahora kuri tofauti ya gukuja na kuria ni gukuja aya nono gwo mwakuja kendo ndatigia ki muhuko atigia 2,000 ngugite ira nyuma nacio ciothe ciguthirira engineer andu a engineer marite ciakwa itiurite haya muhuko ndatigia ici 2 urio kunina mbere urio ngi no uracioya mwi tayari humukai ni humukai mwi tayari in 1 2 3 20 haya wacha tuone nani anavuka na zawadi ya askofu zawadi iko wao ndio waamue nani anaenda nayo.
familia. Nikisonga ugali Kavagara nasikia raha. Mtindo ni Kavagara. Nikikanda chapati Kavagara nasikia raha. Haleluya. Nikisonga ugali Kavagara nasikia raha. Nikikanda chapati Kavagara nasikia raha. Nitamu tukikula pamoja. Tamu na familia. Sitamu tukiteremsha. Teremsha Kavagara. Nitamu tukikula. Ni nani? Mtindo ni Kavagara. Hey! Eh eh eh. Hey. Nane matiko ya. Kai oka. Hey, ne matiko ega. Ha nega. No to gucindana ona kuria wi muri. Na ni nekio rona ndina thondekete mwiri. We nawe kwaja na niwe uma na tucabasi turia tuhoro ri. Na niwe uma na tucabasi turia tuhoro niki? Kura mone kuria. Ate kura mone kuria ni niko kurete haha. Ete etu augire ni urenda guka haha kai. Muro ithe witu. Arada nyama. Ogwane cabati ataronaga. Ona njikiri oguo ni ne menyire haria cabati iria horo haria ciri. Mwena ora iri. Ruce tuthomaga nake kanitha. Ruce no aja ICM. Thia ngwataniro. Njoe ni aruga cabati horo. Ugo no thia gwake. Ni tuthia ngwataniro. Ngwataniro ndaigua gwake. Ngiamaka. Ngwataniro. Uka baba ona ndo ukika kombe no gaku. No riu ri. Inuka wewe nuona ni cabati nduri wacio. Wewe wa ngima. Inuka riu. Akombe kuwa ona munega thani. Ndagura tiri muru ithe witu ni ma. Era mwathani ndaguthaitha Jehova. Ona wanyima cia kindu kingi uhe cia tuta. Riu ri to ndaigua nduri wira ri kamwira tumenya na Pastor Sami uri uri kagari ndamuongere omwe mwivoko naigua mundu ucio uri aikaire ti kwega nawe uyu wakire etakwata eko Iram wira kazini yaku uyu wako kuziroke acokio wira we George tarehe thimu yakwa hurire George aje urafuta mundu to wira mundu ona katigia miaka igana oyo mukwaju rore kiaruta wira miaka ya tigiti arere ciana atiguo arere ciana riu umuthe wina wa ngano wina ona wa keino kwega ukira andu me wira atirehe nyite ehera mundu ucio githina ri sawa kamwira tume ndari sawa na atore matuko maingi amen kamwira tumenya ni atia gwika githe tiguo thi hau ni gukwaririria George ndangingararia